Thabarĩ ya kuneana mũrigo wa bururi matu-inĩ ũndũ ũmwe na kũwĩtĩria thayũ kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa gĩthurano iria ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mutumia wa munini wa President Rachel Ruto mũthenya wa ũmũthĩ twarirwo mwena wa Kirinyaga. Ukipata 411 inasema kwamba watu wameuawa kule Lamu, ama Al-Shabaab wameamka mahali fulani, ama kuna watu walikuwa wanagombana kwa ajili ya mgombea kiti fulani na mtu akakufa. Sitaki usome na ushangae. Nataka ukisoma uende katika magoti na uanze kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Mutumia wa munini wa President na atongoria matiganite aria megwikinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ morĩtie atĩ matabanie kambeini ciao na thayũ, no wa mũthingi nĩ mathing'ĩrĩirie akenya matikagayũkanio nĩ kĩhĩtahĩtano gĩgatirigwo tarĩki 8 mweri tũrorete. We want to call the church and the Christians in Kirinyaga County to stand in the gap for our nation Kenya as we go towards these elections. Na tunasema kwamba hakutakuwa na haja, hakutakuwa na sababu Mkenya yoyote kupoteza maisha yake kwa ajili ya uchaguzi. Bwana Yesu atashuka, atakuja Kirinyaga, he will be in Kenya, tutakuwa na peace. I believe that God is hearing us because we are calling him in truth and in spirit. Mbere ya manyitanire na mutumia wa munini wa President, atongoria ngathĩ itiganite kĩama-inĩ kĩa Jubilee hamwe na mũrirũkia wa tigiti wa kĩama gĩkĩ mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga moima na kĩgomano gĩa atumia kũrĩa makindĩrĩte atĩ njĩra ya mũmwe ya gũcokia Uhuru Kenyatta thingira-inĩ wa iregi nĩ gũkeyumĩria na njĩra nene mũthĩ wa gĩthurano. Hawa mnaona especially the youth wenye wanasimama kwa barabara waletewe pesa ya siasa. They don't vote. Hawapigi ku. We are in danger of going for a runoff. Kama hawatapiga kura, our president is in danger of going for a. By 3 o'clock, mumahurire thimu mumere please okirai. Niguo gugikinya kindu thaa thita ningi mumaririkanie mumere ni mukirire. Itetiguo ndirenda mutuike ni mugutwika ambassador a munene umuthi. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩhũrĩtwo njeki nĩ gĩkundi kĩa Uhuruto Express kĩrĩa gĩgũtwarĩte kambeini cia Uhuru Kenyatta mwena wa Embu. Mweri 8 wa kanana tũngĩakumĩra tũrĩ othe wa kanini wa kanene no gũthũke. Nĩguo andũ aitũ. Mũthenya ũcio kinya mũndũ ũrĩa ũgakorwo we mũciĩ atakũigua wega agĩrwo athi aikie kura nĩgetha Uhuru wa Kenyatta one kura. Ithuĩ andũ a Kenya tũrenda thayũ. Thĩna tuone tũtigenda kuona rĩngĩ. Inyuĩ andũ a mbere nĩ mwetĩkĩra? Mnataka amani? Kambeini cia Uhuru Kenyatta iria iratabanio nĩ ikundi itiganĩte ciĩrĩgĩrĩirwo kũgwata ũrugarĩ o gwatuka gĩbarũa kĩnene kĩrĩ kũiguithia akenya arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa Jubilee makeyumĩria na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura.